Rĩa Kĩanyamao gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ nĩ kwarata na bamĩrĩ macemanĩtie thabarĩ-inĩ ya kũgeria kũmugĩra ũhoro na ĩrĩa marauga atĩ nĩ ritũhĩte kumana na wagi wa mbeca cia kũrĩha thibitarĩ. Aikari makoretwo magĩcemania kwa ihinda rĩa mweri ũmwe kuma mũrĩithi akua, makĩgeria kũhothithio kĩrĩa mũndũ angĩona nĩguo mwĩrĩ wake ũrĩa ũkoretwo thibitarĩ-inĩ ĩmwe gũkũ bũrũri-inĩ ũrekererio na nĩguo makahota kũũthika. Kĩeba nĩ gĩkĩ kĩ ngoro-inĩ yakwa, mwana ndegua thibitarĩ ndega tururu kangebirwa kugeretwe kukarema. Riu ndirauga na mwathani ningo mwira mathina aria ndinamo mundu no andethererie na kiburi kana kiungi ni mathina acu mangorire ma mwana ucu nginya riu twabo. Aikari magĩtarĩria atĩ thĩna ũrĩa makoretwo makĩgerera makĩria nĩ wa ngoro na meciria, ũndũ ũrĩa marauga atĩ nĩ marahoya kinya mũthia. Mũciari mwene gũkũ ndarona toro nĩ ũndũ andũ aya mena mbiro ya 500,000 ma kĩndũ na ucoke utare mbia cia mosari ikinyete 20 kure Kenyatta. Koguo andũ aya mena kĩgirĩko kĩingĩ mũno, andũ aya mekarĩte aba mweri mugima mokaga mũthenya riu kinyo na andũ metura nĩ matigĩte gũka nĩ ũndũ riu marona ũndũ ũyũ ũtarathira mumate gũtũrĩra ũndũ ũcio. Mwene gũkũ ndarona toro ona ndĩramakire mũno, ndĩrona kuma ũndũ manyitaga mũndũ agatagĩtaranio mũngĩ ora kwa na gĩtaranio kĩrĩa nararirikana gatũma ũndũ no kwa thaa ici gũtĩ ũndũ araririkana ndĩreciria nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio wa mwanake wake ũmũafectĩte. Kamĩtĩ ya mĩbango ĩno ĩgĩtarĩria atĩ nĩ makoretwo magereire kũrĩ moritũ maingĩ, kuona atĩ nĩ mambĩte hema mũciĩ-inĩ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe, na ũndũ ũrĩa ũratũma bamĩrĩ ĩno na andũ a itũũra kũgirĩka makĩria nĩ makĩgeria gũcaria ũteithio. Andũ maragerera kĩgirĩko kĩu rĩrĩa andũ magĩbingĩtwo thibitarĩ, angĩ maracoka magakua magĩcaĩka nĩ bamĩrĩ ciao mĩrĩa mabingĩrĩtwo kũrĩa magakua makĩthika ũyũ mamũkui maracoka gũthika ũngĩ akuĩte nĩ ũndũ wa kĩmako kana coka na kĩeba. Nĩ tũrabwĩra thirikari atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩ mũndũ wakua kũrĩa nena mbirũ ĩtangĩrĩbĩka na bamĩrĩ onekete na uwezo, thirikari nĩ bũthĩre binya wayo ĩgatũrĩbĩra mbirũ ĩyo mĩĩrĩ andũ aya ĩkarekererio nĩgetha nawe bamĩrĩ twatiga tũgatiga safe ĩna binya nekabata gũtungata thirikari na gwĩtungata. Na kũrĩa Kenyatta kũrendeka 500,000 tũthe mataru cia mosarĩ, rĩu tũrenda gũtethererua tupewe mbeca icu iria itigarĩte tondũ tũnganĩtio 19,000 nderi gũtĩ mbeca cingĩ twĩ nacio na tũna mweri mugima aba. Rĩu tũrenda tũtethererue nĩgetha tũbote kũthika mwana wa Mwangi ũyũ. Mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Njeri Maina agĩtarĩria atĩ gĩtũmi gĩake gĩa gũkana watho ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa 2023 na ũrĩa wĩ gĩkĩro-inĩ gĩa kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ wa kũnina mathĩna ta maya. Famĩrĩ ya James Mũrĩithi no ĩmwe ya famĩrĩ iria ikoretwo ikĩgerera ruo rwa endwa gũkorwo mahingĩirwo mathibitarĩ-inĩ na kũrĩa morĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩũka na mũbango wa ũkoragwo ĩgĩteithĩrĩria arĩa matigĩtwo nĩ endwa ao. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩanyamao Gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.